nĩ harĩ na andũ mararagia harĩa guo ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria makauga Naite nĩ go cloud chase nĩ rwĩmbo arenda kũruta, angĩ makauga atĩ nĩ mũhiki we nĩ arakorirwo nake arakorwo agĩtandĩkwo nĩ ũndũ wake. Ũhoro ũyũ nĩ wa ma? Ona nĩ ndiũĩ, ndĩrenda kũmenya. Ndĩrenda gũtwara, twĩna ciũria ingĩ nyingĩ tũngĩenda ũtũcokerie. Twĩna ciũria ingĩ nyingĩ tũrenda ũtũcokerie mara nĩ tũgũkena mũno ũrĩkũ waruta kana Naite hau akĩonera ũrĩa gwathiĩ. Ũcio auma manager wa 90k. Mũndũ ũgwĩtwo 90k, manager wake nĩ akorwo rĩkĩringa iga. Na nĩ ndĩrendire kũmenya no rĩu rĩ kĩũria kĩu mũranjũria nĩ personal mũno no nĩ mũ nĩ gũcokia tondũ ta rĩu Ngatho cia mwanya mũroreri wa Kikuyu Online Media tũgĩũkĩte gũkũ gwetha mũndũ ũgĩtwo 90k. Mũthenya wa ira nĩonire kũrĩa nĩ cio kinyanĩria agĩturendete gũgĩtuĩka akĩrĩ thibitarĩ na twakiuga tũgũka tũmwethe na twamba gũthiĩ gwake twakora nginya nyũmba ndakĩrĩ kuo na twageria nginya kũmũhũrĩra thimũ tũtirakĩmũnyita nginya na thimũ. Rĩu thaa ici rĩ tũgĩũkĩte gwetha manager wake, kuona manager wake nĩ mũndũ very close nake, ũguo no akorwo agĩtũhe nginya information ĩrĩa tũrakĩenda kũmenya na ĩrĩa nginya mũgĩkoretwo mũkĩũrĩrĩria kũu nenda-inĩ cio kinyanĩria. Rĩu twerwo gũkũ rĩu tũmũtaimĩte ũguo agĩcomoka gate-inĩ gaka. Ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo thiĩ na mbere na gweterera na tũkĩrĩ haha na mũndũ ũgwĩtwo Luciana Creative na Ebenezer. Yes. Yeah, rĩu tũrakĩhoka mũtikũmũhũrĩra thimũ mũtikamwĩre twĩ haha tondũ tũtirenda kũmwaga. Turenda kũmũ ambush. We just hope nĩ egwĩtĩkĩra kwaria na ithuĩ. Yes. Tondũ mafans nĩ mararigwo mũno nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Cut. Hiyo kitu. Turona kadi ũyũ mwĩroreri nĩwe ũyũ ũkĩte. Mambo bro. Gũtwarĩria. Yaje? Tunaongea na wakazi wa huku. Wanauliza about hali ya security nini, unaweza tupea maoni? Dakika 2 tuongee kiasi alafu tuzidi. Tutasimama tu hapa tukuulize maswali 2. Tushoke. Unasikia Kikuyu? nĩ magũkĩra merĩ Matigĩkĩra merĩ. Nĩiguaga Gĩkũyũ? Yes, rĩu tikĩkana nĩ ũgũkuhĩrĩria haha hanini. Nĩgetha tũkorwo tũkĩonwo nĩ kamera iria. Wega, mũrori otogu ũrakĩona twagĩkorwo tũkĩnyita manager wa mũndũ ũgwĩtwo 90k tũgwethete mũno. nĩkĩ Hena maũndũ ciũria igĩrĩ kana ithatũ tondũ kwa tũcokere kũigana maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ciakwa cia mũndũ ũgwĩtwo 90k. We nĩ manager wa 90k? Yeah. Rĩu angĩkorwo nĩ ũkoretwo ng'enda-inĩ nĩ harĩ na tũbica na tũvideo tũrakorirwo tũgĩtrend mũno twa 90k yohetwo bandage na akomete thibitarĩ na thutha wa ithuĩ kũgeria kũmũkinyĩra thimũ ndaroya post ndakoretwo agĩpost kuma hĩndĩ ĩyo na twamũgeria kũmwetha tũtinamwona. Twauga we hihi tũngĩkuona rĩ no ũkorwo ũgĩtũthereria ndeto no twĩre hali yake ĩhana atĩa na hihi nĩ mũrwaru. Ona nĩ ndĩronire post icio mũkĩona koguo ona nire ndĩrenda gũthiĩ kũmũria kana nĩ mũrwaru. Ndĩrenda kũmũria. Kuna ũkoretwo wĩ manager wa 90k na kũringana na ũrĩa njũĩ manager nĩ mũndũ ũrĩa wĩ very close. Ingĩenda kũnyita 90k no nginya ngũhũrĩre thimũ. Ũguo ũcio nĩ mũndũ mwĩna constant communication. Mkĩrĩ nake na thimũ ũrĩ. Nĩ akoretwo agĩkwĩra hihi ndaraigua wega kũringana na mbica icio tũronire. Rĩu ndingĩhota kwarĩrĩria ũhoro wa mũndũ kĩũmbe tondũ rĩu nĩwona mĩario ya thimũ na maũndũ physical na maũndũ tofauti. Rĩu tondũ kĩũria kĩu nowe mwene ũkĩhota gũcokia. Na hihi tũngĩkũria rĩaku rĩa mũico kuona mũndũ gwĩtwo 90k rĩarĩ kũ tondũ nĩ twageria gũthiĩ kinya gwake nyũmba na twakora ndarĩ kuo kana hihi tũtinahingũrĩrwo. We rĩaku rĩa mũico kũmuona rĩarĩ The day before yesterday. That was on Sunday. Sunday ama Monday? Monday. Tondũ nyonete gũkũ maũri gũkũ nĩ nĩcikinya andũ makiuga Saturday arĩ Gĩthũrai. We ndũraigua hena gathirĩ kana after kuona mbica icio rĩ ndũnenda kũmenya kũrĩa mũnene waku akĩrĩ? Nĩ ndĩrendire kũmenya no rĩu rĩ kĩũria kĩu mũranjũria nĩ personal mũno no nĩ mũ nĩ gũcokia tondũ ta rĩu ũhoro wa mũndũ twĩ close nake rĩ ndĩrarĩrĩria kamera-inĩ nĩkĩ twenda warĩrie tondũ rĩrĩ mafans a Naite nĩ aingĩ mũno gũkũ nja na rĩu ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrekĩrire nyamũ icio na tũrauga 90k mbica after mbica kũrik makoretwo makĩũrĩrĩria kamũraruta wĩra ũrĩkũ kamũtangĩ mwetha kana mwaranĩrie na mũndũ wĩ hakuhĩ nake mũtangĩetha 90k we mwene ahote gũcokia
gũcokia ciũria ciake icio nĩ ciũria ciake rĩu ngĩnjũria ciũria iria niĩ mũndũ kĩũmbe ndĩ concerned nĩcio ingĩhota gũcokia. Na ithuĩ thutha wa igeria rĩa gũkinyĩra 90k kũringa ihiga-rĩ nĩ tũronire mũndũ ũrĩa wĩ close mũno nake nĩwe, na no twambe gũkũria atĩrĩrĩ, thutha waku kuona mbica ici tondũ nĩ twĩ nowe nĩ ũracionire-rĩ, reaction yaku ĩhana atĩa, na we mwenyewe nĩ ũgeretie kũmũkinyĩra? Kĩũria kĩu nĩ ndacokia. Ndauga atĩrĩrĩ, ndĩ ta mũndũ close he mũndũ-rĩ, kwĩna maũndũ itangĩhota kwarĩrĩria mbere ya kamera. Wanyita ici simuna ni record kwa nini ni record because we are the media people na ni mafans ona ithuĩ tũkĩrĩ mafans 90k na tũgatũ tũkĩũria ciũria nyingĩ mũno na ithuĩ twakiuga tũgĩũke tũkĩenjere tũkĩmenye we 90k mwene nĩ arĩrĩirie ũhoro ũcio na nĩkĩ mũrenda niĩ njarĩrĩrie. Maybe no ngũria atĩrĩrĩ, are we expecting anything from 90k nĩ gũkorwo rĩngĩ agĩkĩ address mafans yake tondũ makoretwo makĩrĩ na warimũ arĩ gwata haha gũkũ nenda-inĩ egũkorwo akĩaria nĩgetha tũkĩnine tacwici ĩno ĩkĩrĩ gũkũ nenda-inĩ cio kinyanĩria? I believe ni akwaria. I believe ni akwaria. Yeah. No heane specific time. I cannot be sure. Ta rĩu twathi gũcemania ndathi kũmũrora koguo nĩguo rĩu ona ingĩheana information rĩ ngorwo ndĩ sure. Wĩ ta rĩu ingĩkwĩra nĩ mũrwaru ũcoke ũkore ti mũrwaru kana ngwĩre ti mũrwaru ũcoke ũkore nĩ mũrwaru, I would be contradicting myself, of which in my position I cannot be able to do that. Nĩ harĩ na andũ mararagia harĩa guo ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria makauga Naite nĩ go cloud chase nĩ rwĩmbo arenda kũruta, angĩ makauga atĩ nĩ mũhiki we nĩ arakorirwo nake arakorwo agĩtandĩkwo nĩ ũndũ wake. Ũhoro ũyũ nĩ wa ma? Ona ni ndiũĩ, ndĩrenda kũmenya. Ndĩrenda gũtwa twĩna ciũria ingĩ nyingĩ tũngĩenda ũtũcokerie. Twĩna ciũria ingĩ nyingĩ tũrenda ũtũcokerie mara nĩ tũgũkena mũno ũrĩkũ waruga kana Naite hau akĩonera ũrĩa gwathiĩ. Ucio auma manager wa 90k. Mũndũ gwĩtwo 90k manager wake nĩ akorwo rĩkĩringa iga na hana ka tũrakarĩra. Na tũrakarĩra. No tũtigũtiga gũbuatana nake ona 90k no tũkũmwetha nginya tũmuone. Na thibitarĩ ĩyo tũngĩmenya nĩ ĩrĩkũ no tũthiĩ tũmuone. Tũkinya kuo tũkorwo tũkĩgeria kwenjera ũhoro ũcio makĩria. Niĩ ngagĩtwo mũhewa maingĩ. Na niĩ ngetwo Luciana Creative kuma Central Media. Na niĩ ngetwo Ebeneza kuma Ebeneza YouTube channel na Kĩhumo TV. Na gĩthiĩ na mbere gũikara wĩ tuned tũkĩmenya ndeto ici makĩria tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia. Until the next time. Bye bye. Tunawapenda sana.